na moko maku Ngai no agakurathima tondu niwe ugite na kiria giothe Ngai ugite nigio kihingaga ati nie ndathimaga wira wa moko ma mundu nikio ndakiroka tene uguo ngagicokeria Ngai ngatho conference itu ai mwana irarikire ira we had a powerful youthful moment in the presence of God na ira turarikiriria na ciana citu cietheme na tucira turia tugeragwo ni devourers of the destiny na gagicokeria Ngai ngatho devourers of the destiny aria matamburaga rucio rwa mundu na meho turabundithagia ciana ni njira iriku ungiika ni atia ungihota gwithema na andu aria matamburaga destiny ya mundu ukonaga mwana wari very promising no o rimwe all of a sudden ukamwaga track ni ya kuria arorete tondu gatagati-ini ni acemanirie na atarurangi acioneki cia gwakinyia mwana rucio na turagia na ira rega muno na youth aitu ona makanitha mangi ni marokete tondu rari interdenominational na maroka turagia na ira rega muno na ngagicokeria Ngai ngatho umuthi ni kuinekiriria gathoni tukoretwo tukiariria mundu uyu urakaragira Ngai na turageragia kuonia mundu you are not supposed to be angry to God ona ukiyaga bitterness cia kumiroreria Ngai na tukoretwo tugithoma uhoro wa muthuri weciragia bitterness ni kumuteithia no Ngai ahuthirire ruo rwake nginya ndagika ya muthia na nginya gwikinya handu Ngai muthenya wa ira turathomaga uria Ngai oimirire Ayubu na akimwira korwo wi mundurume ndenda tufacane tondu mbere Ayubu eciragia ni aramakia Ngai tondu eciragia ati ndahuthira kaundu ga kumakia Ngai ri ni ekunjuraga njeherere ruo umuthirira tuone na tukurikiriria na ibuku ria Ayubu 42 twambiririe muhari wa 1 Ayubu 42 tambiriria muhari wa 1 nigetha mundu uyu turaragiria wiki ngima ena ruo ri aigue ruo ri nirukinyaga muico Ayubu agicokeria mwathani atiri nie ni njui ati no uhote gwika maundu mothe mubango waku ndungigiririo ni mundu igwe Ayubu ri hindi no Ngai riu amuria ciuria Ayubu ara mugucokia ri amwirire riu reke tuiguane ni ndamenya undu umwe hindi ria watua wika undu Ngai mubango waku no nginya uri hinga tondu ndungigiririka ni mundu ona uriku uroria ati ndiromiriria atia gukararia mataro maku o riria itari na umenyo ninjeritie maundu itoi maundu marikiru muno itangimamenya Ayubu akimwira atiriri we uroria ndirahota atia gukiririria ninjeritie maundu maingi itari na umenyo na ndiramaragia ni gukiga ni ndona ni gweraga Ngai ndiramaragia ni ruo rari ngoro-ini yakwa ndiramaragia ni kuona atiriri ndari muthuri wari mutiiku muthuri wari mutongu muthuri okaga kuhoyo mataro itura o rimwe indo ciakwa ni ciathira utonga wakwa ni wathie ruo rwa njihura mwiri ngoro yakwa ihurwo ni irema kwaga kwaria ndeto itaramenya niki ona imwe Ngai ndiraciaragia ngimenyaga no ruo ruratumaga nginya ngukaswe the pain that was in me how no andu aingi makinyitio ni pain muturire-ini how no andu aingi makinyitio ni ruo ona makaria maundu na reke njire muthikiriria sometimes ungacemania na mundu wina ruo akwire kiundu tiga kumutwira ni kuri hindi andu maragia matari na umenyo wa ni atia maroiga Ayubu akimwira ndirari na umenyo woguo roigaga mwari ucio ungi unjirire thikiririe ndeke warie na ngucokerie ciuria ciaku unjirire ngire Ngai we itwe unjirire ngire ati na wadakira waria ri gucokerie uhoro wa ndeto ciaku akimwira atia akimwira mbere no kuigwa ndiraiguaga uhoro waku no riu ni ndakwionera na maitho makwa mwene mbere ho ri ni no kuigwa ndiraigua ni uhonanagia ni kuigwa ndiraigua ni urathimanaga ni kuigwa ndiraigua ni uteithagia mundu no riu ri tondu niguo weka maica-ini makwa ri umenya riu haha Ngai mararia na Ayubu ajitie gucokereria riu kuma umuthi ri ni ndiaragia uhoro waku wega tondu ni kwionera na maitho makwa tene ri nduranyumagirira urarekaga negene o ukirite kuu riria uratuira itua ria kumira wi ruhuho ri na ndirakuona ri riu nie ni ngwioneire na maitho makwa how I pray that muthikiriria uyu ukoretwo ruo-ini ciugo ici ni igukinyanira muturire-ini waku uge tene ni ndiraiguaga uhoro wa Ngai no riu ni ndimwioneire na maitho thoma kamuhari ka muico gakurikia kuiga ni undu ucio ni ndemena nie mwene na ni ndahera
ndĩitĩrĩirie rũkũngũ na mũhu. Haigwe kuona ũguo rĩ ũrĩa wanjĩka rĩ nĩ ndemena ndireciiragia nĩ ũkanjokia haha hihi we ũtetetie Ngai rĩ we ũkinyĩtio nĩ mathĩna handũ nginya ũkoiga gũtirĩ Ngai rĩ rĩrĩa gũkũiguĩra tha ũkenyarara atĩa Ngai agũcokeria kĩrĩa wateire ũkenyarara atĩa Ngai agũcokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkenyarara atĩa rĩrĩa Ngai agagũcokia position-inĩ ĩrĩa warĩ kaba kwaga gũtetia Ngai ona rĩrĩa ũragerera ũmenyage hĩndĩ ĩrĩa wĩ nduma-inĩ Ngai akoragwo agĩbanga ũtheri nĩgetha wabona ũmenye nĩ agũteithia sometimes ona rĩrĩa Ngai aroneka ta akirĩte akoragwo arĩ workshop agĩtura maũndũ maitũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ona gwatunĩha ona gwatuka ona gwaikara atĩa nĩ tũmĩrĩrie tondũ nĩ hagakinya handũ twambie kwĩnyarara rĩu kuga kaĩ Ngai mandagũtetagia na nĩ woĩ Ngai ndeno yakwa yetagwo thata nĩ kagĩa mwana Ngai ndagũtetagia na kumbe nĩ warĩ ũnjokerie mũgũnda ndatunyirwo Ngai ndagũtetagia na kumbe nĩ warĩ ũnjokerie mbeca iria ciorire Ayubu akĩmwĩra rĩrĩa ndakwĩonera na maitho niĩ nĩ ndenyarara tondũ ndireciiragia nĩ ũkanyumĩrĩra Ngai arokumĩrĩra mwe mũthikĩrĩria Ngai arotũma ũmuone na maitho rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa kiumia gĩkĩ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa mũno we rĩrĩa woimĩrĩria Ayubu akwĩrire nĩ kũigua ndĩraiguaga ũhoro waku no rĩu ndakwĩonera na maitho ĩtĩkĩra Ngai gũteithia arĩa makũiguaga tu na makaigua ũrĩa ũteithanagia ũrĩa ũhonanagia ũrĩa woyanaga na igũrũ Ngai moe arĩo nĩgetha moige nĩ makuonete na maitho thengiũ Ngai tũgĩthiĩ weekend no nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũgũtũmenyerera ona mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria nĩ ũkumagaria nake na nĩ ũkũmũteithia wareka one Ngai no arĩgũcokeria ngatho in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much Reverend Ben na wewe wothe wakorwo hamwe na ni thĩinĩ wa